Thirikari kuga ciana ciothe iria irekire kigeranio gia KJSEA ikamenya thukuru iria cietĩtwo muthi wa gatano kiumia gĩkĩ kuhitukira gutuma namba yao ya kigeranio kuri namba 2223. Utongoria wa kanitha wa AIPC Gatundu ya Rugongo kwiyumiria na gutheria maundu megie mbitika iria cieyumiririe muthi wa kiumia na kuga amwe ya atumia aria maugagiriria teti tia kanitha ucio na matonyo maria mehumbite matirakuruhaine na kanitha ucio. Na thirikari nene na iria cia kaunti kuiguithaniria mitaratara iria kugathika niguo kuhurana na ng'aragu iria yambiriirie kwihiriria kaunti-ini itiganite. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tũrateithania na Wangui wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ. Ministry ya gĩthomo rĩu nĩ yanĩrĩire atĩ arutwo othe arĩa marekire kĩgeranio gĩa KJSEA nĩ makamenya thukuru iria metĩtwo kwambĩrĩria mũthenya wa gatano ga kiumia gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũkũmahe mweke wa kũmenya thabarĩ ĩrĩa makũrũmĩrĩra ya kũingĩra senior secondary. Ningĩ ministry no ĩheanĩte mweke kũrĩ arutwo aya wa gũcenjia career pathways iria macagũrĩte ihinda-inĩ rĩa thikũ mũgwanja kwambĩrĩria mũthenya wa kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Bataru wa Mwangi na riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa gĩkuharĩrĩrio nĩ ngwatanĩro ya arutani ya NAT gũkũ Nairobi anyite rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makĩoya mweke ũyũ kũheana ũtheri harĩ arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KJSEA arĩa makoretwo na ciũria kĩondo rita. Kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Professor Julius Bitok, arutwo othe arĩa marekire KJSEA rĩu nĩ makamenya thukuru cia senior secondary iria metĩtwo muthi wa gatano makĩbatarĩkana gũtũma message ĩrĩ na namba yao ya kĩgeranio kũrĩ namba 2223 nĩyo 22263. Starting Friday 19th, all learners will know the schools they have been placed, and they will know the schools they have been placed through two methods. They can either SMS their assessment numbers to 22263 number in any of the mobile telcos. They can send an SMS to that number, and instantly they will know which school they have been placed, starting this Friday. In addition to that, they can also know the schools they have been placed by visiting their junior school. The junior school head teachers. Kũringana na Bitok, mũtaratara wa gũcagũrwo gwa thukuru nĩ ũgũkinyanĩra kũrĩ arutwo othe. Rĩu ministry ĩno ĩkiuga gũtirĩ mũrutwo na ũmwe ũgũtigĩrĩrwo atarĩ thukuru etĩtwo. All the 1.13 learners will get space in senior school. We will have 100% transition. You know, there has been a tradition before of pre-selecting learners, but we are saying this year we shall give an opportunity to those who have been pre-selecting during the revision to be able to select the students which they think meet specific criteria to do it in the revision stage. But for now, on the first phase, we are giving everybody equal chance. We are going to place students equally across the board, without favorism, without favoring any school, without favoring any specific group of people. Oho Bitok nĩ atarĩria atĩ arutwo othe nĩ magũkorwo na mweke wa gũcenjia career pathways iria macagũrĩte, kũrĩa makũheo mweke wa thikũ mũgwanja gwĩka ũguo kwambĩrĩria mũthenya wa kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Mũrutwo wothe ũgũbatarĩkana gũcenjia pathways ciake agĩka ũguo kũhĩtũkĩra thukuru ĩrĩa ekĩire kĩgeranio gĩake gĩa KJSEA. Maybe for some reason you had selected STEM, and from the results you have realized that you are strong in social sciences. You will have an opportunity to revise your pathways. The revision we are opening is largely about giving the learners an opportunity to review their interests in terms of the pathways they want to pursue. And we are very clear, we are going to open the portal for 7 days, starting from Tuesday next week on the 23rd to 30th of this month. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ ngwatanĩro ya NAT nĩ ĩranĩire gũkorwo ĩiguithanĩirie maũndũ matiganĩte marĩa koretwo kĩgucanĩrie na kamĩtĩ ya arutani ya TSC, ũmwe wa mwarĩ watho mwendekithie wa kũgiria arutani anene na anini ao gũkorwo marĩ amemba NAT, gatagatĩ-inĩ ka mawatho mangĩ marĩa makoretwo magĩtũngio ũregani mũnene. I want to reiterate that we are here today doing very well with Teacher Service Commission.
we cleared the gray areas. And today, Kenya National Union of Teachers will remain with 110 branches of the union. Head teachers and deputy head teachers shall remain to be members of this great union and are allowed to contest positions to lead in their 110 branches right from the BC level. Hadunia Kameme TV letora koni bataru wa Mwagi. Ona gũtuĩka Kenya nĩ tacoketie makinya ma bata harĩ gũkinyaniria gĩthomo kĩa mũthingi kũrĩ maũndũ kĩhĩri marĩa maracokia na thutha ũkinyanĩria wa mathomo na makĩria rungu rwa mũtaratara mwerũ wa CBE. Kũringana na gĩkundi kĩa elimu yetu, ũnyihu wa arutani, wagi wa irathi, gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo na aciari gũkorwo matarĩ marataũkirwo ni mũtaratara ũyũ mwerũ wa mathomo no gatagatĩ ka nditi kĩhĩri iria igũmĩire sekta ya gĩthomo. Rĩrĩ mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBE ũraingĩra thĩinĩ wa ngathĩ njerũ ya senior school mwaka ũkĩte. Anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo makoretwo makĩhũrĩra ndebe kũgacĩrithio kwa ikĩro cia mathomo na njĩra ya gũtigĩrĩra kũrĩ na arutani a kũigana, irathi na kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria mathomo kũrĩ arutwo othe. When you talk to Teacher Service Commission, they're going to tell you that for our system to run well right now, we are having a shortage of over 100,000 teachers. Subject mismatches and uneven parental awareness, and that is very critical, especially at this particular time. Thengia ya igeria rĩa thirikari gũkorwo ĩkĩhingia maya mothe, gĩkundi kĩa elimu yetu kiugĩte kũrĩ na mĩanya mĩingĩ mũno ĩrĩa ĩracokia na thutha ikĩro cia mathomo. Umwe wamo arĩa aciari gũkorwo mategũtaũkĩrwo nĩ mũtaratara wa mathomo wa CBE na mũno makĩria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA marĩa marekereirio kiumia kĩhĩtũku. There is a lot of awareness gap in terms of what is happening, even in terms of KJSEA and other issues regarding CBE, and this is one of the right moments for the ministry actually to lead the process of awareness raising in terms of what is happening at the moment. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ, maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ mabatiĩ kũhũthĩka gũtigĩrĩra kũrĩ na waragania thĩinĩ wa ũgai wa mĩeke ya mathukuru kũrĩ arutwo othe. The results should be deliberately and promptly used to guide fair and transparent allocation of learners to senior schools, as well as inform targeted teacher deployment, curriculum support, resource distribution, and remedial intervention. We want everything to be fair. Gĩkundi gĩkĩ kĩendekithĩtie thirikari gũkorwo ĩgĩtacukia makinya ma naihenya gũcaria kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mekwĩyumĩria thĩinĩ wa ngathĩ ĩno ya mathomo. We are saying we anticipate there will be issues, but we are saying emerging gaps and challenges identified should be addressed early and decisively by the ministry, ensuring timely support for learners and school, therefore reducing disparities and guaranteeing that no learner is left behind as the system transition to senior school. Hamwe na nditi ingĩ iria igwetetwo kũgũmĩra sekta ya gĩthomo nĩ gũcoka na thĩ kwa namba ya arutwo arĩa mareyandĩkithia thĩinĩ wa ngathĩ itiganĩte cia mathomo, thĩna ũrĩa ũkuruhanĩtio na ihiko cia tene, airĩtu kuoha nda, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ciĩko cia airĩtu kũgimarithio hamwe na mangĩ. The main challenge still remains barriers to access and retention and the holistic support of all adolescents, including both boys and girls. And some of this can be issues related to gender-based violence, cultural factors, child labor, amongst others. Ukeketaji unafanyika wakati watoto wa kike bado ni wachanga sana. Akifika umri wa miaka 7, 8, 9, anapelekwa mbali sana ambako serikali haiwezi kuwafikia. Pengine ameenda kama shule shafungwa, ameenda kupelekwa kama kumtembelea mjomba au shangazi. Ili akifika kule ukeketaji unafanywa kabisa, na wakati shule inaenda kufunguliwa mtoto wa kike yule atakuwa ameshapona na amerudi. Haduine ha Kameme TV, jitagwo Gina wa Wadurwa.
Muthikabu wa kanitha wa AIPCA Diocese ya Gatundu ya Rugongo Simon Karato ni eheranitie kanitha ucio na gikundi kia atumia aria maugagiriria ateti hindi ya igongona ria muthenya wa kiumia kihituku, akiuga ti a kanitha ucio na ona itambaya iria mehumbite itikuruhaine na kanitha ucio na njira oro yothe. Murugamo uyu ukite kurumirira mateta kuma a Kenya a ikiro itiganite megie giconoko kiria keyumiririe hindi ya igongona ria kanitha ucio riria riekinyitio ni President William Ruto. Ino nio yari mbica ya gicanjama kiria kiyumiririe kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa igegania Gatundu ya Rugongo kuri igongona ria kungania mbeca cia mwako ria kanitha wa AIPCA ria hanikaga na riria riekinyitio ni mutongoria wa bururi William Ruto. Kurumirira giconoko giki kia arumiriria ateti ari Sing'ang'a wa Thika na gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi kuganiriria kanitha uyu wa AIPCA niwe yumiritie na gutariria uria maundu maikarire hindi ya igongona riri. Na huo sio msimamo wa kanisa letu la AIPCA. Wamama wetu wa kanisa la AIPCA huwa wanajifaa vizuri sana, na hasa wale wa kanisa letu walikuwa na uniform. Na ni kitu ya ajabu ni kwamba kamera hasikuwa zinashika wale wa kanisa letu, ilikuwa inashika wale wako na trouser pande ile. Kuringana na muthikabu wa Diocese ya Gatundu ya Rugongo Simon Karato uria niwe mutongoria wa kanitha uyu, itambaya iria amwe ya arumiriria ateti aya mehumbite te cia kanitha uyu wa AIPCA, undu uria wikirite mukonde ati andu aya marutitwo kuraihu guka guthoga igongona riri kuhitukira kugiriria ateti amwe. Kuna watu wengi ambao tuliona walikuwa wamefuga vitambaa ambazo zilikuwa zinaitanishwa na kanisa. Lakini mzuri niseme kwamba mimi nawaombea tu, kama wale walikuwa wamevaa vitambaa labda walifurahishwa na hizo vitambaa zetu za kanisa. Kanitha uyu ugite itambaya cia kanitha uyu wa idini ciekuranire na no nginya irathimwo mbere ya mundu eyohete. Igoko ici ciahumbitwo mutho wa kiumia kiri kana ti cia kanitha uyu wa idini. Kama wanataka kufuga hizo vitambaa wakuje. Kitambaa inakuwa muhimu na inakuwa mzuri wakati imeombewa. Sasa ukitoa tu kwa soko unajifuga, inaonekana tu kama shuka, kama ingine tu ambao mtu anaweza nunua na kujifaa naye. No na thegia wa gutungia bara nenda-ini ni undu wa kuonania murugamo wake wa kiuteti muthikabu Karato ugite we ndaraherera mundu o wothe na guthie na mbere na kunyita mbaru thirikari ya President William Ruto kuona nionete moguni mayo. Naongea kama mpiga kura. Mimi ni mpiga kura na tayari mimi ni wa Mount Kenya. Jambo la pili, niko na kadi yangu ya kupiga kura. Namba ya tatu, niko na familia na niko na marafiki. Hapo sina apology. Mimi wakati ukifika nitachagua president wetu William Samoei Ruto. Motheke rugamiriri wa kanitha uyu ugite matanya mao ma kugania mbeca cia kurikiriria mwako wa kanitha uyu ni makinyanire, na waki wayo ni ukwambiriria orio niguo mone kundu kwa ndanduku gwa kuhoera. Tegemeo letu lilikuwa tujenge hii kanisa na tumalizie, maana tulikuwa tumeshindwa. Na kwa macho yangu na yale ambao tumekuwa na wao, hakuna mtu ambaye aliona watu wakipigana. Kuna mtu aliona watu wakilishiana maneno. Gerivotera Kameme TV jitago Mwaura Wagunya. Riboti ya Mwaura Wagunya niyo tuguikiria nayo, ni tugucokereria ndugagitegeture mutambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Kameme TV. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life.
Jamii piwa moya pishori rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii pishori rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kiro imwe urenderio 250 handå ha 300, 2 kg ukenderio 490 handå ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii pishori rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria thiini wa ikerekari ya keri ria mohoro matũra-inĩ. Thirikari nene nĩ iguithanirie hamwe na magavana kwarĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia tabarĩra cia ũrĩmi iria ciamũkĩrĩte kĩgĩna kuma kũrĩ bengi ya thĩ na mĩtũkĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kũng'ethanĩra na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Igũrũ rĩũguo Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩorĩtie magavana kũigithia tabarĩra-inĩ iria ciĩtiragia ugarũrũku wa rĩera, akiuga nĩ cikũnyita itemi nene harĩ kũhonokia mĩtũrĩre ya Kenya rĩrĩa bũrũri wagũmĩrwo nĩ riũa inene. Edwin Bogwa na riboti ĩno. Kumana na riũa inene rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩgũmĩra bũrũri mahinda kwa mahinda, rĩu thirikari nĩ ĩcũranĩtie werũ mũhũthĩrĩre wa kĩgĩna kĩa ũrĩmi. Unachomeka hapa. Nĩ kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩkũrehete hamwe maabitha kuma thirikari nene, kamĩtĩ ya kanjo ya magavana ĩgiĩ ũrĩmi na magavana kuma kaunti iria nyomo makĩiguithanĩria gũtũgĩria tabarĩra iria ciamũkĩrĩte kĩgĩna kuma kũrĩ bengi ya thĩ nĩguo kũng'ethanĩra na ng'aragu. We have agreed and we have faced this situation and agreed this cannot be what we are going to be doing every time there is a drought. And we have agreed on some measures that we believe are going to be more permanent in substance. And each county, we have agreed that the counties are going to assess what actually we need to do in each county. For example, if it is building the feedlots, if it is the storage of material for syringes and hay and so on and so forth. Rungu rwa ũiguithanio ũyũ kaunti cia arĩithia a mahiũ na iria igũmagĩrwo nĩ riũa na ng'aragu nene nĩ ikũheo kamweke ka mbere igĩtanywo kwamũkĩra ũteithio wa irio cia mahiũ na maĩ nĩguo kũhonokia mahiũ na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Atongoria makĩiguithanĩria gĩcunjĩ kĩa 85 gĩa kĩgĩna gĩkĩ no nginya gĩkinyĩre mũingĩ. The movement of cattle, of animal feeds to some of those areas that no longer have range that can no longer graze. We have discussed the issue of water and movement of water to some of those areas. We have also discussed measures that involve the cattle herders themselves, because you can also leave them out. There is no food. So there is the issue of livestock and there is the issue of people. And what we are going to do will be informed by the bigger plan at the national level in an all-government approach. Makiria maugo magavana marĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ mahithũrĩtie atĩ kaunti imwe nĩ citũngĩte hathara thutha wa namba nene ya mahiũ gũkua. Rĩu makĩenda makinya ma naihenya gũkinyũkio arĩ hamwe na gwakwo kwa makũmbĩ ma kũiga irio cia mahiũ na kũnina mũtugo wa kwĩhokaga mbura. Expenditure is not what we really want. We really want these programs to directly affect the farmer if he's purchasing, for example, having feedlots. We want the money to go and be put in feedlots. 85 to 50 to 15. If it's a matter of building water dams, we want the money to go and build water dams. Because again, when you look at a budget that is talking about capacity building, I think we have moved away from there. And that is the emphasis, that at the end of it, the farmer must be at the center of what we are doing. We have discussed that these programs and other similar programs will also be structured to support equipping of those type projects so that they do not just remain completed and without being functional. And again, I want to appreciate the Minister and his team for also taking that aspect into consideration as part of the programs that we have been discussing. Igũrũ wa ũguo kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩiguithanĩirie bata wa kũgacĩrithia njĩra cia kũhũrana na mĩrimũ ya mahiũ, kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi hamwe na gũkuruhania mbeũ njĩthĩ ũrĩmi-inĩ nĩguo kũgacĩrithia umithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugwa.
Maabitha othe a borithi aria mararĩ rũtha nĩ mathĩtwo gũcoka wĩra mĩtũkĩ rĩrĩ thirikari yũkĩte na mũbango wa mwanya na kũrehe abitha o ũgitĩri hamwe nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri mambũra-inĩ maya ma thigũkũ. Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ yugĩte nĩ yarĩire mĩtaratara mĩthiĩre nginya harĩ ũhũthĩri wa ndege kũrĩa irabatarania nĩguo gũtigĩrĩra Kenya othe hamwe na indo ciao nĩ ciagitĩrwo magĩthiĩ mambũra ma kirithimathi. Akenya makiharĩrĩria gũkũngũĩra mambũra ma thigũkũ ya kirithimathi. Thirikari yugĩte icemba nĩguo gũtigĩrĩra Akenya othe hamwe na indo ciao nĩ magitĩrwo kũrĩa rĩu abitha arĩa mararĩ rũtha mathĩtwo gũcokereria wĩra-inĩ wao mĩtũkĩ. Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ yanĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yarĩire nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri ndũnathogwo. Kũrĩa abitha a borithi marehetwo hamwe magĩkuruhania abitha a mbirarũ, rũhonge rwa ũgacerũ, abitha a mĩtitũ, a nyamũ, borithi cia wathani wa matũra hamwe na rũhonge rwa NYS. Ũnyitanĩri o ta ũyũ nĩ ũtambũrũkĩtio nginya thirikari-inĩ cia matũra nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mwena ona ũmwe wa ũkũregera na ũkũhagũka harĩ ũgitĩri. Tutaendelea kufanya hizo operation kuhakikisha kwamba hakuna mtu atatatiza mambo ya usalama katika Mombasa. Ile tu tunahimiza wale wanaenda up country na nini, eleza jirani yako. Hatutaki kusikia mambo ya kwamba nyumba imevunjwa, mtu ameibiwa kitu. Oho ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio cikaro-inĩ iria ikoragwo na ũingĩ wa andũ ta mĩkawa-inĩ, matuka-inĩ manene, kũrĩa kũgenagwo nĩ agendi, nyũmba-inĩ cia ihoero hamwe na mũciĩ mũnene wa Nairobi. Wenye maduka pia watapeli wako, kwa sababu pia wakati kama huu wakora pia wanakuja kujaribu kutake advantage of the Christmas season. Ni mzuri kwamba wawe waangalifu. Police officers are there. In case of any suspicion, tafadhali tujulishe kwa haraka. We shall be available to react. Thĩinĩ wa sekta ya ũkuui rũhonge rwa NTSA rũgũkorwo rũkithania wĩra kwa hakuhĩ mũno na abitha a traffic kũrĩa magũkorwo magĩtabania mũngũrũrio thĩinĩ wa icigo itiganĩte kũrĩa ona kũmwe kũrĩkoragwo na magoti kũrĩa andũ marĩtuagĩrwo hau magarara mawatho. Riboti ĩno ĩrekereirio rĩrĩ nayo kamĩtĩ ya kũhũrana ngukumio bũrũri-inĩ ĩrutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩa atwarithia ngari hamwe na abitha a borithi arĩa makwĩingĩrania na ciĩko cia ũheani wa mahaki barabara-inĩ. Mũtabarĩri wa mĩhang'o gĩcigo-inĩ kĩa Western Eric Gumbi akiuga ciĩko ici nĩcio iracangĩra harĩ ngari itagĩrĩire gũkorwo irĩ barabara. Hakuna haja wewe unafanya makosa, unabeba ngari ambayo inabeba watu kupita kiasi, kisha unatoa hongo ili uweze kukwepa sheria na hatimaye unaua watu. Kwa hivyo mtindo huo ambapo madereva wengi are driving people to death unatakiwa ukomeshwe. Na hili jambo hili lifanyike, lazima kila mshikadau atekeleze wajibu wake. Wakati asasi hizi zinatekeleza majukumu haya, inatakiwa ikumbukwe kwamba pia wananchi ni baadhi ya wale washikadau ambao wana jukumu kubwa ya kuzipunguza zile ajali ambazo zinatokea katika barabara zetu na kusababisha vifo vya watu wengi, wakiwemo watu wengi wa familia moja. Oyete nĩ megũkorwo marĩ cemba thĩinĩ wa mabarabara mothe nĩguo gũtigĩrĩra wothe ũngĩnyitĩka na akĩohoranĩra kana agĩtia mbeca nĩonanwo nake kũringana na watho. Tutii sheria na tuepukane na hongo barabarani. Mũkana ũyũ ũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa mũcirithania wa igoti inene Martha Koome kuga rũhonge rwake nĩ rũkaiga magoti ma gũthama thĩinĩ wa mabarabara-inĩ manene mambũra-inĩ maya ma kirithimathi. Watu wajienjoy, wapige sherehe, security iko tight. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Nĩ ngatho mũno makĩria Maina Kĩhumo nĩ riboti ĩyo, na nĩyo tũgũkorwo tũgĩtiriha nayo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania nawe oro rĩngĩ ona cihanda thaa ithatũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Ngai kwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra na ũtukũ kana hwainĩ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuma hau kabere na Wangui wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko.